Sodom na Gomora ni bururi uriku itono okore by the way okore ni America kana Kenya ni America kana Somalia okigora ni guku no igwe ni guku Sodom na Gomora tondu ni gutuika ati ona thiri ndio kana scientifically kana geographically kana historically ati mabũrũri yothe yarĩ imwe yũkĩte yatũkanĩte ona ũrĩa yũkaga ĩkĩte ati yũkaga yatũkanĩte yatũkĩte ati wenda igwĩte anga ndiũĩ nĩ kũnjigua ati ningĩ no kũrathiĩ na mbere gwatũkĩte rĩu rĩ thikĩrĩria kĩrĩa kĩratũma njĩke ati negene bũrũri wĩtagwo Malawi yes no igua bũrũri wĩtagwo Malawi yes Malawi rĩ muthuri na mutumia makahikania na makambĩrĩria gũikarania na on top of that Ngai akamarathima na ciana na muthuri rĩ nĩ mũndũ very able tondũ he is a man in business koguo nĩ mũndũ kũu bũrũri ũcio rĩ na he is doing very well no anyita na rĩu andũ aya rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ũkoraga nĩ mũndũ wa gũcererwo mũndũ wa tũma biacara nĩũkoraga rĩngĩ ndarakinya nyũmba mathaa marĩa metagwo mahonoki ma ithaa rĩa 6 ũguo muhonoki ũrĩa njũĩ ũceragĩrwo ndũĩ no wa ndaro ũcio nĩ mwĩtĩkĩrie tondũ ndaka mawĩra marĩa arutaga rĩ ũcio nĩ mwĩtĩkĩrie na ingĩraga nyũmba mathaa macio meragwo atĩ anga no nginya ũtonye na nĩ mũndũ ũgĩkandaga kanyamũ gake ĩkana kũu na nĩ magĩkĩte nginya ũhiki wa kanitha-inĩ anyita na akĩrĩ na mutumia mwega ngĩjuga nĩ mutumia mwega fairly mwega no nĩ mutumia ũraingĩrwo nĩ gatai mũno rĩu rĩ muthuri we nĩ akĩnyuagĩra kanyamũ gake gwakinya nĩ ma weekend rĩ nĩ mũndũ wa gwĩkenera agakinyaga 7 8 9 ndaceragĩrwo mũno ndĩrũkuona akinya gĩko nginya mbere 11 tiho akinyĩte mathaa mega oru nĩ gũkinya rĩrĩ 5 kwĩna ũtheri past 5 rĩrĩa thĩ yothe ĩrakuona Kwa mathaa marĩa wakinya nginya ona Google ndĩ nakuona rĩ okay anyita akĩingĩra nyũmba rĩu thutha wa gũikara ihinda iraihu rĩ mũtumia ũcio nĩ akoretwo akĩra mũthuri ũcio wake atige kĩ atige njohi atigane na njohi mũtumia ũyũ aroka na a scheme ya gũtigĩrĩra mũthuri ekatia nĩ atiga kũnyua nĩ tondũ nĩonaga ndiũĩ kĩrĩa onaga thĩinĩ wa maũndũ macio no rĩu mũthuri nĩwe ũranegena rĩu rĩ one of the nights rĩrĩa mũthuri ainũkaga mũrĩu rĩ mũthuri agĩkĩinũka mathaa macio meragwo mathaa 7 mathaa 8 marĩa ainũkaga akinya mũciĩ rĩrĩa akinyira mũciĩ rĩ mũtumia agĩkira akĩũria nĩ atĩa ingĩka nĩgetha mũthuri ũyũ wakwa rĩ atige gũcoka kũnyua gĩthemba kĩrĩkũ gĩthemba gĩkĩ Caitani akĩmwĩra atĩrĩrĩ mũrute mbete roiki wanyita and the lady went ahead and removed it kande no wĩtoro ĩndĩ etagwo drunken stupor akinya you are sleeping like somebody who is dead because you are drunk oya gatagatĩ gaku na gĩkuũ nĩ kũhihia tondũ gũtirĩ ũndũ ũkaririkana wanyita rĩu rĩ akĩmũruta gĩcũhĩ mbete ya goro by the way mbete ya thahabu ya goro anyita yandĩkĩtwo na gũkũ thĩinĩ nginya rĩtwa rĩa mũka na ndĩti ĩrĩa mekire atĩa mahikanirie tondũ mbete ũguo nĩguo ikoragwo ciandĩkĩtwo rĩu rĩ mũthuri okĩra rũcinĩ rĩ no igua nĩ ma weekends nĩ okĩra agĩkorwo mũndũ warigwo mũno kũrĩa mbete ĩkĩte atĩa ĩroreire na agĩthagathaga mũno gũthagathaga meciria akĩgeria gwĩka mathabu make nyamũ ĩno ĩngĩkorwo yũrĩire hoya ĩkorwo yũrĩire kũ ndĩrũkuona rĩu nĩ kũgeria kwĩyũria hwaĩ tũrarĩ naũ ciathire ciaikũrũkire ndauma hau ndĩragerire kũ ndĩrathire kũ eka mathabu make akona atĩrĩrĩ atĩ handũ mbete angĩkorwo ĩkĩte atĩa yumĩire agĩikara mũthenya ũcio nĩgetha akĩrore kana mama nĩ ekũmũria agĩkĩra Ngai wake akĩmwĩra atĩrĩ mũkaguo ndaroraga ciara tondũ nĩ arorete rĩ nĩ angĩkũrĩtie agĩikara mũthenya wa kerĩ mama ndekũmũria mũthenya wa gatatũ rĩ na githĩ ũtiakĩambia gũtonya thikũ cia wĩra mũthĩ athire kwa Nagini Patini agĩthondeka gĩcũhĩ kĩngĩ ota kĩu akĩinũka nakĩo hwaĩ-inĩ matironana mũciĩ ũcio ndũraikarĩka mbete noko athire akĩrutĩra kwa mũingĩ akĩiga kĩũra rĩu akarigwo rĩu ndararikanaga tondũ arĩ mũrĩu mũno rĩ of course agä kå ndå akerå mea kårä mbete yorĩire and the woman here is looking at you innocent
Ndari huri. Muthuri athiririe mukari. Ndari ona ndari ki. Ndari ona ndari na bete. Ndari ona ndari na bete. Akimenya the following week. Yes. Probably on Monday. The best thing to do. Yes. Nĩ gũthiĩ kũrĩa nduka-inĩ. Ya andũ arĩa mendagia na arĩa mamwendagia kĩ? Bete. Athondekithie bete ĩngĩ. Ĩni. Na akĩgathĩka. Hwainĩ agĩũka akĩigua amĩrũria mũndũ mwega mũno. Yes. And the other one was removed. They are not seeing eye to eye because in every situation the woman has to pin you. Yes. And the woman. Yes. Because the only explanation why you would go and buy another ring. Yes. Is because you are not very sure. Korea bete hori. Na no urakuruta. Ne kuga atiriri. Ni urutaga. Ni urutaga. Unatoanga. Yes. Na bete katari. Ndĩendaga kũrutwo. Aca. Wanjĩria atĩ ona harĩ kana enda ikara kĩara-inĩ. Ndũkanamĩrute. Kĩũndũ kĩao kĩaganu mũno. Ndũkanageria kũruta nyamũ ĩyo. Ũngĩmĩruta mbara ĩrĩa ĩgakorwo hau nĩ mbara ĩtarĩ yonekana. Tondũ wĩkĩrĩte roho wa mũndũ mwena waku. Na nĩkĩo gũcukaga by the na tũmũndũ tũingĩ tũrigagwo atĩ karanyitirwo atĩa nĩ bete. Na ona ũngĩmĩruta ĩthiaga kwĩra mũkaguo nĩ ũkũrutĩte. Nĩ wanyita. Nĩ nyamũ ĩyo. Rĩu koguo rĩ wega rĩ. Nĩ hĩndĩ ĩrĩa ũngĩcenji rũcinĩ ndũrĩ nayo rĩ. Ũkĩra mũrie rĩu nyamũ yakwa rĩ. Ũratwarire kũ? Tondũ rĩu ndiĩ ndakinya rĩ ndĩrarĩ nayo ngĩingĩra nyũmba ĩno kĩndũ kĩa mbere gĩa kũrora. Ngĩingĩra nyũmba nĩ thimũ yakwa na cabi na ngacibũ na bete. Wambagia na bete ũgĩtaria indo icio. Ngĩingĩra nyũmba kana ndĩ handũ hothe ngĩrũgama ngũre kana thiĩ kũndũ guothe niĩ bete nĩyo nyambaga kwambĩrĩria. Rĩu matirona. Na cabi na ngacibũ. Na wega atumia nĩ atĩrĩrĩ. No nginya thiũrũrũkie kaũndũ kau. We ehererie mehia ma gũkũruta bete. We ũtigarwo wĩ mwĩhia we. Yes. Ona hau mũndũ ũcio gũtakĩrĩ kĩndũ gũtakĩrĩ cira angĩhota ona kanini. Ndarĩ cira angĩhota no we rĩ. Na we ndahĩtĩtie. Angĩinũkĩte na bete. No akĩrĩ kuonania outright akinya rĩrĩa amĩagire rĩ. The first thing kwa report. Mũrĩu ndũngĩmenya kũrĩa bete yorĩra. Report it to your wife. You don't report. You pretend she has not seen it and you put another one. Unfortunately, no, arutĩte yo. Ayo walo matoka matikana oke conference rĩngĩ. Kwĩre. Mũciĩ ũcio ndũrona no. Ũtangĩgĩtetera. Tondũ rĩu rĩ haya sawa no bete no ũkĩre na ĩngĩ na bete yaku nĩ ndĩ nayo. Tiga ũguo. Ĩno ĩngĩ nĩ yaũ. Ũmenye atĩrĩrĩ ona tiga ũguo. Ĩno ĩkĩrĩte ti ndathime. Tondũ nĩ ikĩrathimagwo. Koguo ĩno ĩkĩrĩte rĩ nĩ cosmetic. Nĩ ta iria ciĩkĩragwo nĩ kanyarĩ. Cikoragwo na mahiga ma Tanzanite gũkũ igũrũ. Rĩu citikoragwo ciĩ ndathime. Ya magemio. Ĩkoragwo ciĩ ndathime. Nĩ ornamental. Rĩu ĩno rĩ. Ĩno ũmenye nĩ ya kanitha-inĩ. Maharũkĩirio kanitha-inĩ. Nĩ ndathime. Mũtumia nake atũrĩte amĩhithĩte mbura-inĩ. Nĩgetha ndũkanamĩone. Nĩ acoka rĩu ĩrĩa ĩna kĩrathimo rĩ. Aruta amĩigĩrĩra hau na wewe wĩna ĩngĩ guoko kwaco ũrarĩa ũigĩte moko nĩgetha one in case nĩonete ndũrĩ nayo one wĩ nayo rĩu. Mũthenya ũrĩa akuona wĩ nayo rĩ akaruta agagũkirĩra ndagĩka oro ĩyo ũkamũria kana rĩngĩ akũria bete arutire kũ. Rĩu kĩũria kĩrĩkũ kĩu wĩna na bete itĩtũraga nayo guoko ũkaigua bete atakĩrĩ yaku. Haya akai mwende to hai nawe ukaruta ukamwira tara yandikitwo atĩ no rĩngĩ yandikitwo mũthenya ũrĩa twaikanirie akacoka na mbura-inĩ akaruta ĩrĩa ndathime ndiangĩrara kwao ndiĩtigĩte wakũrutagwo bete arara kwao nini akĩrage nĩndĩramenyaga we kũrĩa ũthiaga ũkamba ũgaciruta ũgaciruta ũgacoka rĩu nĩ kũriganĩrwo ũrariganĩrwo nĩ kwaũ ona ndirĩ na ũma atĩ ĩno ona ĩno twĩnayo nĩyo sina ukweli na nĩkĩo tũkoretwo tũkĩgiana ũũ twagiana ũngĩtinda ngĩkwĩra ũtige njohi na ndũratiga ĩno no korwo nĩ akoragwo ĩna roho wa ũnjohi ĩno nĩkĩo ũtanyuaga ũguo ndainũka ũcereirwo ũguo
Wanange akiria thimu ciaku password. Ndoneka muthuri kamu Malawians. Ego karero ugu. Wewe ungeenda kumenya story kuria ikoragwo. Uthie kaburi kenda ugetagwo Zimbabwe. Uikoroke hau Malawi. Ucoke wambate Nigeria. Uikoroke Ghana. Kau nikuo Africa ngano ikoragwo. Gutire kundu kungi. Andu acio ni magianaga gutukira. Wanasumbuana kutuliko. Ta imagine mabiu katanya ngari akutaimete utuko agakuruta mbete ya kihiko na ni aramenya pio uria atendame agarucine gigitagaga gukira gutinda nakio no nie ne gukira ndimwire riu nie ngiuka guku nie ngogorenge kana ndo aingine na ndimwire anjire iyo arutite ku toro ni yakwa ndire imakiara aniambia hiyo alitoa wapi na leta ushahidi hapa wewe awase athroje no usuirirwo alitete ku toro nie no ndinayo nio pete yakwa no kamwira nuona nginya uria endete guoko akaria venye imenikura kidole eno alutete ku tanjira kahe mundu ungi urakoheire mbete wamenya riu urenda kura akore kuthio urenda guthie nduthie peacefully no mutingithie na mwana na kamundu na muthondekithie mbete muhere and she tells you I am sorry Baba Boro I'm really sorry I never wanted to get into this please forgive me Tadara you win get it to divide. I'll wake up in the morning and start telling her things. She's going to pin you to the wall. Yes. And give you so many other and women. You'll be the one who will be kneeling. Yes. And asking for forgiveness. Putting your head between her legs. Yes. Telling her, Maito, I'm really sorry. And you wake up and tell her, there is somebody else who bought that thing for you. Yes. You went with him and bought that thing. You go and buy. Yes. And she comes with her. Yes. You tell her, you know the truth. Yeah. She wants to leave. And she just live peacefully instead of causing all this commotion. Yes, and don't take the children. Yes. Because I don't want the children to go calling another man. Daddy. I am people. And I'm very able. Yes. You can leave it. You can leave. And tell him to give you more other children. Yes, the only thing that I cannot let you have is this house. Yes. You go live peacefully with a small man. Small-minded. And then the team go build for you another house.